Nindakugeithia mwiroreri wa Kameme TV na ngakwamukira mitambo-ini hwaini wa umuthi. Ni mwihoko wakwa netuma na Sunday njega na kundu kuria guothe utindite ni wonete ndathimi cia Mwathani na wega wa Ngai ni ukuigaine. Nina ningoretwo ndina wiki njega na maundu makwa makoretwo memega gakunyita ugeni getha witikira ukuri hamwe na ithui thiini wa tabarĩra ya kwĩbanga. Tabarĩra ya kwĩbanga ni tabarĩra yukaga nigetha guteithĩrĩrie gwĩbanga. Mundu tebangaga akoragirwo ni mahinda oro uguo tondu ni kwambĩrĩria kura aĩko ndu harĩirie bugunda ukorerwo oro uguo tebangĩte ona kĩhiko-inĩ ũngĩaga kwĩbanga mundu ebangaga na kĩrĩa nakĩo mundu waku ũrĩa hana ũrĩa andũ aku mahana waremwo nĩ gwĩbanga na mundu waku kana mwendwa waku wahota gukorwo mathĩna makĩingĩha mũno na nĩkĩo tũkoragwo twĩna tabarĩra ya kwĩbanga nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ maku mothe nĩ magacĩra. Nĩnjĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ o rĩngĩ gatambũrũkia moko makwa merĩ nĩgetha ngwamũkĩre hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tabarĩra ya kwĩbanga ndĩrĩ mawatho maingĩ. Number 1 nĩ ũũru kwĩrorera tabarĩra ya kwĩbanga wĩ iki. Hũrĩra andũ erĩ kana atatũ kana atano mbere twambire thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Number 2 nĩ wega gũtigĩrĩra atĩ angĩkorwo to mũhaka muone tabarĩra ĩno na ciana nĩke ciana ikome nĩgetha tondũ hĩndĩ ĩmwe tũthiaga tũkaria maũndũ ma andũ agima na twenda ciana ciakoma nĩgetha tũtegũkorwo tũkĩmaria. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ na wa mwanya mũno thiĩ thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Kameme TV Kenya. Wathi Kameme TV Kenya ukorwo ũgĩshare nĩgetha andũ aingĩ mũno makorwo makĩona twambĩrĩria. Ona ũngĩ thĩinĩ wa Ngũgĩ wa Karanja MC page hau ũguo ũthiĩ Twitter, Instagram na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra yerekire nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Itanambia ndeto nyingĩ mũno ndĩnagenire matũgenire thĩinĩ wa studio citũ hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũmamenya matũgeithie na makorwo tũkĩmamũkĩra na njĩra yerekereire. Tũkwambia harĩa hena mũthuri wĩ harĩa thuti renda kũmũraga. Niwe watigite wanyonia maundu maya iria twirigaine riu nyambe ngiithie mwiroreri witu wa Kameme TV ndimwire ati karibu sana thiini wa mitambo ya Kameme TV tabarĩra-inĩ ya kwĩbanga tugitelefoni Ngũgĩ wa Karanja MC. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Ben wa Mĩgate kuma kũrĩa Dandora phase 2 kanitha-inĩ wa The Last Minute Christian Church kũrĩa Dandora phase 2 na ithuĩ tũhunjagia hakuhĩ na borithi nĩgetha arĩa maremwo nĩ kũhonoka no manyitwo na mahingĩrwo na maikare kũu tondũ ti andũ othe mangĩhonoka. Na rĩu nĩ ngũgĩkena ndĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV na ngagĩcokia ngatho nĩ ngũgĩtũmĩtwo ngeithi nĩ andũ aingĩ mũno itangĩhota gũtarĩria na nĩ weka wega nĩ gũtarĩria andũ nĩtũgũkorwo twĩ Facebook live tondũ kwĩna andũ mekũnjũragia ona kũndũ nginya nyuma Harambee kwa mũtungatĩri wĩtagwo Bishop Kiki na akoragwo endagia sound haha taũni etagwo Kiki Sound nĩ kuma na igongona inene rĩa gũcanga mbeca cia gwaka kanitha na rĩu andũ nĩ mekũnjũragia ndamera tondũ kũrĩa guothe ngũthiĩte ona na gũkũ kũndũ nyuma na gũkũ Mairisaba kũndũ nyuma kuma na Bishop's Appreciation Day no ngwĩrĩte andũ atĩ nĩ tũrĩũka kanitha-inĩ gwitũ nĩ ngũmerĩte na makĩnjĩra tũkĩgeithia andũ mũno na nĩ weka wega nĩ kũmatarĩria atĩ tũgũkorwo twĩ Facebook live. Mũndũ gwĩtwo Mwarĩ wa Daudi umenye tũgũkorwo Facebook live mwĩna mũndũ gwĩtwo Nancy Njoroge na Bishop wa Mwea mũkũrinũ wĩho wanjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndikanohe kĩremba tondũ mũtwe wakwa ndũngĩohwo kĩremba na mũthuri ũyũ wĩtagwo Bishop Isaac atĩ mũtwe wakwa ndũngĩoheka atĩ ũhana wa mbathi atĩ o maikarage na iremba no niĩ njikarage itarĩ ngĩkĩmera nĩ sawa na gĩthomo nĩ anjĩrire wega tondũ wagĩkorwo mũtwe wakwa hana wa mbathi ndoigire reke njĩtĩkĩre ũguo tondũ no korwo nĩ gwĩkaga atĩa anyonaga na mũtungatĩri ngũtĩria mũno wĩtagwo Bishop Irene akũnjĩte ngĩgeithia andũ geithĩkai arata akwa harĩa hothe mũrĩ na Ngai wa muoyo mũrathime. He mwarĩ wakwa wĩtagwo Jane Karanja onake ndamũgeithie mũno harĩa arĩ ngaida gĩkia andũ othe wega. Thank you. Wewe ukoragwo Facebook? Nĩ ngoragwo ndi Facebook live njĩtagwo Pastor Ben wa Mĩgate thĩinĩ wa Facebook na nĩ ngoragwo na page njĩtagwo Pastor Ben wa Mĩgate na thĩinĩ wa YouTube no njĩtagwo Pastor Ben wa Mĩgate. Rĩtwa rĩu nĩ hũthagĩra Ngũgĩ wa Karanja. Karibu sana. Nĩ ũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mĩgate. Nĩ ũrĩ njĩta tũtarĩrie kahora tũtarĩ na ihenya. Ona Jesu etwire mũgate handũ kwarĩ na waru na kwarĩ na ene no akiuga niĩ nĩ niĩ mũgate na gũkĩgĩa na thĩna mũingĩ mũno mwanake waciarwo mũthenya ũngĩ andũ makĩonaga mũndũ ũcio acokagia atĩ nĩwe mũgate andũ mamũrĩe na mamũnyue niĩ nĩ nyonaga gĩthomo kĩu na kĩagĩa na barakano gũtiarĩ na thĩna tondũ meciria ma andũ acio matingĩahotire ku understand ũrĩa mũndũ ũcio araria tondũ araria na ngerekano na thimo so it wasn't wrong. Rĩu nĩ ndĩgũtarĩria ũhoro wa mĩgate ũmũthĩ twĩtĩkĩte mũno gũkorwo twĩna Bishop no kwa andũ marakũrwo no maige ndwaragia Gĩkũyũ no in fact nĩ hana Mũngeretha niĩ twacemania nake rĩa mbere ndonete tarĩ Mũkorea ngacoka ngona tarĩ Mũcaina haraihu rĩu nguhĩrĩria rĩ ndamageithia waigua ndwaragia ngwĩciria no tũririe mami kĩũria kĩu tondũ nĩ ndindaga ngĩakiucwo mũno koria wĩ Mũkorea wĩ Mũethiopiani wĩ Mũcaina na tondũ 16 nĩ tũrathiĩ na hau ha Caina mũno we mũkũrũ nĩ ũkera andũ
ũtũĩra wagereire ngĩtuĩka wa kwendeka otherwise ndĩ mũndũ ũmwe mũkenu mũno na ngaigua wega wa Ngai ũnjiganĩte nĩ tondũ wa ũmũthĩ kũheo chance ĩno gũka kũbanga andũ na kwĩbanga nĩ tondũ rĩrĩa rĩngĩ twĩrĩgĩte handũ nĩ makoretwo makenete na morĩtie na ũmũthĩ tuoka gũkũbanga nĩgetha ũbangĩke na marĩtwa makwa njĩtagwo ũguo waigua Bishop Jane Kĩng'ori na hunjagia na makanitha ma Grace Chapel Fellowship Center na Ngũyũ wa Karanja nĩ ngũtũmĩtwo na ngeithi nyingĩ mũno nĩ andũ a kanitha wakwa tondũ nĩ mendete kameme mũno nĩ mathikagĩrĩria nĩ meroragĩra mami witũ Nyahururu thaa ici anjĩrire ndirĩkoma tondũ niĩ ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ baba etagwo Karanja now you can understand. I can understand the reason as to why. Ona rĩu nĩekwenda gũthuthuria ona hau rĩ nĩekwenda kũrorwo wega taimanjĩ atĩ ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ mwarĩ wa Karanja no nĩ Karanja wa Ngũgĩ nĩ Karanja wa Ngũgĩ nĩũrakora ndĩ gũcaina au nĩ gũtũhe ũhoro ũcio ũyũ nĩ agatwĩra Marigũ andũ arĩa atana takĩ nĩ ambũi nĩ atana na nĩ andũ mendete andũ ona in fact na president wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. And I'm telling you that guy is very generous. He's a generous guy. And leaders ambũi nĩ athamaki ambũi nĩ atongoria Moriga atĩ nĩ generous no ndi ndamũhe kĩndũ mwĩre tũkiuma nĩ tũkũmwethera tarĩ kĩ rĩu rĩ karibuni sana. Asante. Bishop andũ aku marĩ okuwega kũrĩa kanitha-inĩ andũ akwa nĩ ega piũ kanitha-inĩ ũrĩa wa Grace Chapel ona gũtuĩka ti ũmwe nĩ makanitha maingĩ mũno ciana ciakwa nĩ njega muciĩ wakwa nĩ mwega na othe marĩ TV-inĩ meroreire tũkĩbanga andũ mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, thank you na nĩngwenda kũmamũke na njĩra njega. Hena mũndũ to Maina Kĩhumo akoragwo gũkũ gwa Kameme TV. Aha, nĩtwĩrĩga nake na mũthenya wa ira nĩtũrarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gaturi kũmũkia cũcũ wao na nenda na nanja nĩ atũrora mũthenya wa ũmũthĩ nake nĩ aracokeria ngatho arĩa marũgamire nake tũrathiĩ nao kũrĩa mwena wa Gaturi na tũrahurũkia cũcũ wao nĩtũkwenda kũmacokeria ngatho cia mwanya nĩguo koguo acio mararugamie nake nĩ sawa daima hau nĩ ndĩrathire ndĩracoka ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo ũthoni kũndũ gwĩtagwo Gĩthambo na andũ acio nĩ matũkĩrĩria nĩ mathiko kũndũ gwĩtagwo Kambĩrwa so andũ nĩ makoretwo makĩra tabara ya kwĩbanga atungatĩri nĩ muoka tondũ muoka rĩ ndanahena rũgano no ngwenda kũrũcokera atĩrĩrĩ mũthuri ũmwe nĩarega kũinũka gwake mũciĩ na ainũka gwake mũciĩ rĩ akĩoya mũtumia wake na rũgano nĩ he maita maingĩ mũno akĩoya mũtumia wake kĩmuoya ũguo kĩmũthiũrũrũkia mũtumia akĩrigwo atĩrĩrĩ hihi nĩkĩ gĩatũma njoyo na gũtuyanagwo amuoire na inyuĩ kapo mũratwĩrorera ũrĩa wĩrĩga kuoyo nĩ atwĩre nĩ erĩga kuoyo amuoire arĩkio kũingĩra kana amuoya kĩmuoya thiũrũkia kĩmũthiũrũkia akĩmũiga thĩ arĩkia kũmũiga thĩ rĩ mũtumia akĩrigwo nĩkĩ gĩatũma ũyũ akĩmũria wĩ ithe wa Njoroge nĩkĩ gĩatũma ũnjoyo na kuma ona rĩrĩa twahikanie ndũrĩ wa njoya akĩnjĩra no mũtumia mũthenya ũcio ndathite kanitha akĩmũrĩria tuma kanitha-inĩ gwitũ rĩ mũtungatĩri witũ atũrie mũndũ ainũka oe mathĩna make na igũrũ amarĩ na kũrĩ Kristo akĩhoya Ngai ũrĩa karĩ megũcenjia mũtumia arĩ thĩna rĩu rĩ oro mũndũ nĩmenyaga nĩkĩ akoragwo atuĩkĩte gwake mũciĩ koguo nĩ tũkũhoya o mũndũ agerie gũkorwo agĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩu rĩ rũrũ ya aciari harĩ kũrera mwanake na mũirĩtu nĩgetha makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko tondũ mũciari nĩ a pati nene muno thĩinĩ wa kĩhiko kĩa mwarĩ kana kĩa mũriũ angĩinivovwo reke tũcirie atĩrĩrĩ nĩgetha tondũ rĩrĩ mũthĩ tũkorwo tũkĩambĩrĩria na twari ũhoro wa mother-in law father-in law na twari ũhoro wa ciria maraingĩra thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ gĩkĩ tũmenye rũrĩa tondũ mĩciĩ mĩingĩ mũno nĩ thũkĩte nĩ tondũ wa mother-in law na father-in law by the way ona hena andũ extreme wĩthiaga nginya ũkaigua atĩ father-in law nĩ arakoma na mũtumia ũcio so nĩ gũthiaga ũguo no ndĩra tũmĩambĩrĩrie tondũ ndĩramenya kwĩna anake maratwĩrorera ta anake angĩ twarĩ nao kũrĩa ũthoni mũthenya wa ira kũrĩa Gĩthambo twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ hihi rũrũ ya mũciari harĩ mwanake ũyũ ũrahika rĩ nĩ ĩrĩkũ na nĩgetha twambĩrĩrie harĩ mũthuri abatiĩ kwĩra mwanake wake akĩhikania atĩa nĩgetha twambĩrĩrie kũharĩria mũndũ ũraingĩra thĩinĩ wa kĩhiko hena ũndũ ũmwe ngũkwĩra Ngũgĩ wa Karanja na njĩre mwĩroreri witũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ
mundu niwe withuragira kiria ekwenda aikarage nakio. Ucio ni undu wa mbere. Na muthuri no agerie nginya kwira mwanake wake uria angienda kana mutumia uria angienda ahikie aikare na kwage kuhana uguo. Gitumi ni tondu ngoro ya mundu iriaga kiria yendete. Ino athikiriria. Na riu mwanake no atarwo ni ithe erwa atiriri. Muriu tondu reke ngwire thino tuturaga ngugi wa Karanja ni njega muno na ni nditu. Na mundu ndangihota gutura wiki tambogo ya ndwiki. Na riu ri hindi ria tuguthoma kiugo kia Ngai na ona ko tukunje turaujia ri kiugo kiugaga atiriri ati Ngai ombeire Adamu muteithia thutha wa gukorwo akomete na akimumbira muteithia mwega muno. Na ndiyo ikani uri wamenya thomete ngageria guthoma version nyingi muno cia Biblia hatiri handu Adamu oigire thengio. Ndacokirie ngatho no kurugirira arugirire mundu ucio na akiuga na kire itunda maya nimo mahende makwa na nyama cia nyama cia itunda ria takarite keto karario. Muthuri ri ni abati gutara muriu amwire atiriri hindi ria ugukihikania ri no wigukira ria mundu uri urakihikia ni wa muthemba na ni wa muhirigo uriku ndukae gukihikia riu ningi mundu uri kwanuraga utuku na ndukae kuhikia riu ningi mundu mutagaka nake mucii ona ndagika ona imwe tondu mucii hindi ria muraikania ni gwa kandu makoragwo magiaka mucii na Bishop Jane ni kwenda gwitikia horo cio ati ona ni ukumenyaga uguo na hindi turanyitithanie ndu kanitha-ini ri ni ndimeraga wega ngamera ndiriri ndukae gwiciria ati wahikia muraika mundu uyu maundu maria aracemanitie namo marari maingi muno na andu aria acemanitie namo makamwira ni ngwendete ni aingi tiwe wa mbere kumwira ni akwendete na reke ngwire mundu urakwira ni akwendete na njira ya na njira ya maheni maragio undu uyu tondu ciugo no imwe ni ngwendete ma ona ndikomaga ona ngoro yakwa niwe ndaneire nucio mukigu ngiruta ngoro yake nengere mundu gutire na ndukana nengere mundu ngoro yaku yothe ruta photocopy umunengere tigwo na original nigetha riria kamire kania ugatigwo na original arekie photocopy. Riu mwanake na bati gutaro ni itherwa atiriri atumia ti othe oru tondu kwina aria manatuika oru tari muthuri ucio woete mutumia wake na iguru agacoka akoiga ati ni mathina maria tukwithwo ni muhunjia witu tuwe na iguru ni mwaguoya. Muthuri no ni agire kumenya atiriri ti athuri othe oru na ti atumia othe oru. For example tari he muthuri murata wakwa witagwo Mpupu Philip Mpupu ni muna guku Mombatha na hikitie kairithu getagwo wahituka na haha Nyeri na kuria marutanirie nobody knows tondu imagine riu Mombatha na Nyeri nona na muthuri ucio njiraga atiriri ni eroragire Kameme TV ona atari Mugikuyu na agathikiriria tondu ni aguciririo ni Mugikuyu akimuhikia riu ri mwanake no ero ni baba wa atiriri gwenda uhikie mutumia na mutumia ucio wire Ngai aguthondekagire ucio no ngikwa ateithitie mwanake tondu no uhikie mutumia uria uramuonaga Ngai waria mari muoyo wakinya nyumba ngugi witu ukoro wahikia muruthi na tiwana ndina guo arume ni marumitio murumirie wiho nginya makoiga mbu no horo wakwiraga arume ati matikarire ati maithori marume magwaga nda ni ngima abo wewe na mwaki abo horere mutatari wa Jesse Jesse kiaborirwo muno ere toko ndinwo ndi ona tukiumetwo na kuria kungeni kwaja kuikuruka na au kienda kia mukonyoka tari wathuri moneire gwati nitugucoka nitukuhutia riu Bishop ndingwenda riu ona ndekorwo agitetera Jesse mutumia uyu abatie gutara mwiritu wake ruru yake hari gutara mwiritu nigetha ingire thiini wa kihiko ri ni iriku. Okay, guga otoguo mutarani uyu araria kaiga atiriri mutumia mwega kana mwiritu mwega aheanagwo ni Ngai na mutumia ni agiriire guikaria kana gake ga kairitu thi kuma kario kanini na gakaruta ona horo wa kwihumba nguo ciako ati kairitu ni karingaga nguo thi gagiikara thi muiritu ndaikaraga uguo pe tondu muiritu ni kindu gikoragwo kiri very vulnerable and especially endiria kairitu kambiriria kumia tunyondo kairitu kau ni kagirire gukorwo muno mutumia akwiriirie kairitu kau gake ni tondu hormones riria ciambiriria kuhana ta iracenjia ri ni kaiguaga onako ni kaigua mauigui
makuigua ni marenda mundu riu hau niho mundu aikaraga na mwana wake akamwira ni njui ni uraria wega na ni njui ni uranyua wega no ndikwenda tuike ciirunde tondu muthuri mwega aumaga kuri Ngai koguo ni ngwenda ugie na mitugo merekereru na ndugateng'erani uguo raigua mwiri ugitugutengeria tondu ngugi wa Karanja mwiri twari gukinya miaka 18 ona 12 17 in fact kwe mawigwi mundu aiguaga na riu ringi ugakoragirira atiriri mwana waku ni ahikire handu to ringi wendo ria avataraga kuona nginya kuri muciari ri awagire ciana nyingi cia iretu ni ihikaga tondu acemania na boyfriend ya mwenda to muiretu ombetwo wa kwendwo no akariganirwo atiriri guthekio ti kwendwo koguo ni wega guthima ona mawigwi no gakoragwo mahinda maingi we mutumia ni uratara kairetu ni urakariria ni urakera kwi hormones cia mawigwi koguo riria wathekio ri ndugatuike ati o wathekio werwo nyonia ukanyonia ndirikana turi tuire tunini twarumithagia nyondo njururi ungiciria twarumithagia nyondo njururi ni undu wa kiri ati nigetha cimbe nigetha twathie kuria na keri makona twina tunyamu twega no tukirwo we mwari menyerera andu aya ri matiendaga kuonio ireka atia irathunduka koguo ni wega kwiraga kana gaku gakaire tutuike murata ukahinguragire ukamera iciri itiendaga kuonio ni mathunduraga na magacoka makaumiria koguo ikara wega to muthuri mwega auma kwi Ngai uri cia tuciromithitie atia njururi na gutuika warumithire no nginya rumithie ndende na wethe njururi ya mutigoro ucio riu ri ni tuthiete wega na twambiriria wega nike tuone riu ni wakorwo gitutariria ruru ya muciari uyu hindi no araingira thiini wa kihiko no uria fati gukorwo agitara Pastor Ben uria mwana fati gukorwo agitara thiini wa kihiko riu ri ni maundu mari kurona aciari matirera ciana cikingira thiini wa kihiko nigetha tukorwo tugiciria ruru ya muciari na haria kinyaga na ningi turore ruru ya ciana kuri muciari ngugi wa Karanja matuko-ini maria turatura tite maria maturagwo na hau tene ciana iria twina cio ni njugi gugukira witikire uguo tondu nginya kiria mararia ni kiramokiria hakiri na ihenya muno gigacoka gigokiria mwiri na reti nene nginya mutwaranite na mwana waku ukariga kana ni mwari guo kana ni mukaguo kana ni mwari wa nyukwa mutwaranite na muruguo ukariga kana ni your son kana ni your brother tondu matuko-ini maria turatura ni maria makuhanyuka ma muturire wa kuhanyuka riu mwanake hindi ria arathie kugimara mwanake ucio nabatie gutarwo erwo ati muthuri niwe gitugi kia mucii na muthuri niwe wagirire ni gukorwo aki provide hari family yake ucio ni undu mwandu magirire ni gukorwo makimenya na muthuri o wothe uta provideagira mutumia wake ni akoragwo ahititie that is life and direct ni akoragwo ahititie mutumia ri on the other hand tondu ni kindu delicate ni agirire ni kumenyererwo at the same time akimenyagirira ngoro ya mwanake tondu gutire mundu umbitwo na ngoro ya ihiga ithuothe tumbitwo na ngoro njororo na nyama njororo so muthuri ni agirire in fact muthuri ni agirire ni gukoragwo akirora kana gake gakahi mitugo iria karathie nayo nigetha kangiko ni gekuogoma agagakania tondu kangiaga gukanio muthenya wa umuthi rucio rwitu ni rugakoro ruthirite na Councillor Beatrice ni anjiraga atiriri hindi tuikara tukaria nake ati kana gakahi gatukagia ithe especially ithe angikorwo ena mitugo miega kana ena mitugo miuru kana kauga kahana ithe riu wa mwana atanamba kwaria ni agiri ni kwiyuria atiri am I a role model riu ni githungu nire no ngoro ndi kindu gia kuonwo gikeriririo na gikendwo ni andu maikare tanie tondu to muthuri ngugi wa Karanja to gwikira mubuto na gukorwo wina nderu ngugi wa Karanja muthuri ni mitugo tondu turi na athuri matare na hadafu athuri meho mataramenyeka magithie na magicoka so mwana wa kahiri ni atiganeirio na gakoragwo ati mundu uyu ni ta kwirithia rerithia no gakoraga riu mwana uyu haria agirire ni kurorwo mani atiganeirio no tondu Ngai ni ari hinya nikio Kameme TV kuona show ya kwibanga ekuo
nega koragwo igitelefoni ngugi wa karanja nigetha ciana cia tuhii ciarĩrio. Okay, thank you. Na nituthiite wega na no turathi na mbeko tugibanga riria kinya tamba twikirie ro hanini tu nitugucokereria tuthi na mbere na gukorwo tukibanga. Thank you so much. Tugucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite na ithu thiini wa tabarira ya kwibanga. Tukwiraga hatiri nganja wibangaga nigetha maundu maku makorwo memega na tugacokia ngatho na twakurutira ngofia twakwira asanti tugithi na mbeko tugibanga na nguria tugithi na mbeko tugibanga twina Bishop King'ori twina ke thiini wa studio na twina Pastor Ben wa Migate thiini wa studio citu riu ri ni twacokere thiini wa tabara hena mundu ngenda gutambura ugo cio ndaro atunyite aranjira twiroreri no ari ruiro na njoke ndambure Pastor Kuria. Pastor Kuria ni murata wakwa muno na aranjira ndimwiroreire muno. Pastor Florence nimekundehete na mundu gwitwo Reverend Eric othe maraiga ni maraigwa ni marenda kwibanga no ndu ni mwega muno tondu kameme ni tumaga andu magia na mileage na mamenye uhoro wa mikaranirie kogwo maraiga ati kibindi giki kirotura na ni magithikiriirie muno. Thank you. Hena mundu umwe kana eri tu hena andu aigana na maratwirorera na nginya kwanja ni undu wa makia ri me Mombatha na ari angi Busia na ritwa rimwe ritwa maudi na hota kumamenya no ngai ake marathimi tondu wa gikoro marikuo twina mwari wa Bishop Mwiritu tugutuya muno wetagwo Karo Wanjiku na mundu gwitwo Njoki wa CDF ndina andu aingi muno na mundu gwitwo Ice Jagua na riu andu acio the me mitambo-ini na ngai marathimi na ni ndiratambura OCS wa gwitu ugwitwo Esther Muthoni ni mutumia ngutiya muno ni arutaga wira wega muno na cibo itura ria gwetagwo cibo Macharia. Asante. Thank you. Reporter witu etagwo Wambui wa Mwangi kule mwena Murang'a County acokaniria atumia nigetha makorwo magithikiria kwibanga na acokereirie atumia neke ndimagwete Mama Dave wa Mwangi wa Sauna, Mama Martin wa Macharia Maki wa Runo, Mama Wambui wa Martin wa Shato, Ivini wa Kafuri wa Shato, Emma Gicohi na mwendia wa nguo cia rume kule Murang'a etagwo Triple H. Acio the macokanirio mone tabarira kwibanga mwendia wa nguo kule Murang'a town ingwe cia rume ona Dr. Kamau okay igwete ko ndui ni ndeka kumenya atiriri uciatitirithio cia rume niki ndio ciendagia na kanyanya anjiraga ati nguo ni nguo Reverend Anastasia Gathogo ni aratwirorera tucoke thiini wa ndereti tuyuria atiriri ciana ici ri ni maingira thiini wa kihiko na riu ri me thiini wa kihiko ni twaria ni uria mabatie kuharirio makingira thiini wa kihiko na riu ri ni maingira thiini wa kihiko ruru ya muciari ri ni riku especially muthuri uyu ena ruru thiini wa kihiko kia muriu kana kia mwari muciari at all times na ni ngwenda kwira aciari na manjigwe na matumeri ati wona mundu marikia kuhikania tondu nginya tuo kamunwe magathiaga gwikaga tigana nao tondu makihikania ni moyo uria marathie gwika kiria wagirire ni kumera matu umarathime warie ciugo cia kumarathima umere maturanie na thayo na mature na wendo na marime gukumia na maciarane muno maundu macio mangitigana namo uhoro wa muciari gutwikaga ati ni aratindirira mwana wa mwanake ati mwana wa mwanake ikaraga ta mundu ura control na remote ndari undu ageciria na undu wothe agatua gwika no muhaka ere nyina yani ri arathondeka nyina tari we girlfriend yake of which ona mangitura miaka igana rimwe nyina egutura girlfriend ya ithe nake aikare na girlfriend ino yake thina haria ungiukira ngugi witu na ningwenda gukwira na mahinguritie maitho mutumia angihithwo kuma haha maituguo kana tari maituguo na guku kienda wa muona no gukiga tondu na guku kienda kiria kiombirwo kuo gitiri utiganu wake mamu wanju kia mwari wa nyukwa ni undu umwe riu utiganu ukaga uthio nona guku ni maituguo ukamenya ni maituguo nona guku kienda wira ni ukuruta wega uricoka kumenya wahumuka niguo ni uricoka ukuruta wega urute ukiwa hepe ukihumuka akari we tondu riboti na mawigwi ni undu uyu riu thina ni ati nina guku rugongo so muciari hindi ria cia airitu muiritu waika kana mwanake aika riki andu acio me yake tondu nawe ni warekirwo wi yake nigetha andu aya ona makihota nari gugikinya kinyukia ri magakoragwo mena freedom na wiyathi wa kwiyatha na ni ugwati munene muno gutwikaga ati muciari arithiaga guikaraga na guikaririra
mwana na ni ahikire na nyambe njaririe ciari atumia ndimere na ningumakania please ndaguthaitha tiga gutindaga ugithi guikarira kwa mwari guo mwana kiocio no agaruruke na one ta wi muthaka gukira mwari na ni ugakora wi muthondeke na ni uru muno na incidents icio ciana korwo kuo ugakora mwana kene akirire mihaka na ti wega oro na hanini no mundu ure muhitie ni muciari wa mutumia gutindaga akimaikarira nake na wathuri nao merute na ti ndutu tori no wathuri angi nao makoretwo makionga ciothe agakora mwana muiritu wa muriu nginya akamuheaga high hopes amwirage ati ni ungijitikira no ngugarurire buroti how ikoni mwana waku uhikite kundu uigua kirwo guo ni mundu ne abati gucokia meciria make na thutha ukarora ukona atiri kiri urahanda no kio kagetha ciana ni ire kuigie na wiyathi tondu in fact tiwe wamuonirie guthikuhana no ri arire kairitu kara nigetha kamwitikire you are not there magithiaga makinyitanaga barabara mundu ndakae kuguthwo ni ngari na no maguthwo ni ngari tondu wendo no rimu ni cia nyina omwe mariganirwo ati me barabara makiinuka ere no rigure chejido ni cia mahatha ingitugaro hikanie ni cia mahatha undo cio ni marekwo magia at least na wiyathi no in case of hangimire kaundu reke mahoe kirira ke uria mangi solve gathina thiini wa muci. Thank you Pastor Ben. Ketuke kwe Bishop tondu gutuika atumia ni raingi ni mahutagio ni uhoro to ringi ona ni mathia gucera kuria uguo muciari wa mutumia ri ruru yake kuri ciana iria ciakihikanitie ri ni iriku? Okay, muciari is like incubator. Muciari wa mutumia tondu niwe ukoragwo akuite maundu mothe nginya makihiko na ni gukinyagirira ugakoragirira ati ringi na ringi na nikio kwiragwo ni kuri uthoni athoni ugikuyu witu ni turi mitugo kuguo muciari one wa mutumia mwari ahikari utangikorwo ciaritwo ugathie kou na njira ya discipline to ringi na ringi moroguo maikaraga singoru na kairitu gakarahikirie na Nairobi ringi na ringi andu memenyerete kuohaga tauro riu ni urake imagine uri ohikitie moroguo akiuma na gatauro hau mother in law niwe ukirire tene to ni we aciari matikomaga muno karanja aciari aito mokiraga tene riu ni woka guikaririra mwari guo haha muria akihituka na tauro agakuhutia gukambiriria kugia thogo kana we muciari tondu no muragithambira bafu ro imwe ri murathambira bafu imwe gitanda ni giki giaku hau ha bafu no waruga Bishop hena kindu mundu angaye kwendaga kumenya ati ona nyina ri onake akiuma bafu no imuri no arokona gatauro na otogo hau no kwendaga uge na otogo ni warugira Pastor Ben araiga kaiga atiriri arume ni mari mauigwi mana iguru muno makiria kuguo tiga atangio angi ta imagine my mom okite na gatauro na ni mweru tani na ni muthaka tani na ringi uria araturora uguo ukwaga gukorwo ni uraikia muthuri guo magerio-ini ni undu wake kuguo ni wega gwikiraga mihaka wako wacera kwa mwari guo ri ugaikara just one day kana ukahoerwo handu hangi ha kurara turu uko mathoma mariga magitua kwigarwa kana makienda gukena no meranire mathani araigua ugakoragira waingirire kou gikeno kio riri gigithira andu ayo na matingi enjoy uria magiririkiire gwito agikuyu ni turi mitugo na nikio twitagwo athoni gundu uthoni ndurangarangagwo kuguo nawe mathaini ruri kana nie tani kuria kairitu gakwa kangihikari ni wega guthiaga kuo hindi iria kwagiririkiire at the same time uri ithwe twareragwo tiguo ciana citu irarerwo Pastor Ben uri ngukora kaire tukau gekirite uyu ayo na matire thoni ona maticonokaga nguthie kwa muka wa murio wakwa ngakora tukuo turia na niko karakenia murume thina waku we handu hau ni wega kumahe wekira icio ndaihu wekira icio ndaihu na weyohe gitambaya we ni aikare na bikini to ni we rakenia murio waku nuru wathie ku gutuika kikwazo ukambiriria ona ndari hadafu muthenya mwara okirire ngwe kinyite oro hau na cio nyondore uragirite kuo ki niki uragirite uracionagira kuna nicio ikanagia muruguo to no koma semanirie na muruguo ekirite nginya hau na ihinda riri uria kwana tutingicenjia tondu kienda mitandaoni kiria muthuri wakwa nionire ndira expect muri wakwa itwe tuonaga ogu itwe twendaga ogu mwendaga guguo mugatwarana mugatwarana
appetizer na ringi nake oyo mami wanyure okire hakana thoguo ni araigua agiconoka inuka gwaku ikara gwaku ukagwa ciana hindi ria kwagia thina na ndugakoragwo na favorism tondu muthuri mwega na mutumia mwega aumaga kwi Ngai. Okay, ni kuri na riri na ni gwara tu address undu ono horo wigie athuri kwina athuri mana accused ni marauha cia airitu aria mahikitio ni ariao arathi the name ya maitu we mwega eri oguo acio no ku address ugiete tondu uhoro ucio atiriri ni uru muno na ni ugwati munene muno kurianira thani imwe na muruguo ni kas ni kirumi kiuru na riu kiria karai muruguo ethambagira wathi gwithambira niki mai magathima ka muruguo ri wathi kumanyua niki nduiganwo ni mai magitete giaku githuri kia mutumia waku ri nduiganwo nikio nyondo cia mutumia waku itikuigane otorero na tunyondo tu twakaire tukau turungarite ri mutumia waku etana kurakira guo cia rungarite akire watumire ihohe ni ure wamuvirire tabira kwa thuri batige kuria irio cia ciana thuri batige kuria irio cia ciana bisofu orokira hana kuria irio cia ciana dikinari mwana kenake akigariure wake agariure wake amugariure wake muire igecuhite tu hadu kaga gutindu gitana maitu no ti maitu iria yo ni maitu ya kiduraro akikiduerekeirie na reke nguire tondu mundurume ni kwenda endaga kuona mundurume wira wake ni kuona na nikionaga moimagaragia koimagaria hakuhi nginya guthithie ngari tondu mundurume ni kuona mutumia endaga kuhutio na gutire mundurume na gutire mundurume umite ate ubitwo ate special gukira ari angi uira wa mana kihoto ona muthikafu ne kuona arikia kuona akahutia arikia kuhutia ni uguo riu thina ni gugitotia ko kama kuhutia basta hutia waku no totie we aya eneri uyu wa muruguo tigana nake tondu gitumi ni riri wenda niki gukiananga indo cia muruguo na riria arari kumatha mutirari nake na we ukimatha waku mutiari nake wari wiki ni ugwati munene muno ikoro we niguo wekirwo ni thoguo it is very wrong urenda kurumithia mutumia wa muruguo tondu riu riria okire ni atuikire mwariguo she has become your daughter ugo ufatie kumutia na kumurera na kumwenda na ongikuni kuna ena kaundu gatari kega ri tiga kumwira reke onwo ni nyina tondu kiri oronaga niki uraroraga na nyongerere ha uiko wewe muthuri ni mundu ni eyoi ni amenyaga ni ari araje ya toire tutwero ni ari araje agithikati kuga ikorwo wona murugu arehe araje akiria we wonaga mawigi magokiro na wigukuru tutige kugera gacira kau of course wega ni kwihinga ngugiwiki no avoid komona no avoid muone no tiga gwitindirira hoi tondu tiwa ugani haha mawigwi mukaga mawigwi ma mundurume marahukaga anytime no ngira kumenya mawigwi ma mundurume ni marahukaga mabagia kwarahuka kario kahika nini nyina agigathambia kahuti oguo akoiga no kanu na nikaye kanini tondu uguo niguo mundurume obetu uguo mawigwiti ngoma in fact na mundu ngikoro anyway gatiru gaka gatagati kangiaga kurugama ubatie kuona ndagitari with immediate effect tondu uguo niguo Ngai obete kiga kiu gigakoragwo ati nikiroiga no kanu kama uarugama uguo rigu akorwo gutiri na report ingi ni anengerwo kiria kiri giake no ni atiriri wathi guthuria muka wa muruguo niki na niguo atumia maingihire atumia ni aingi muno wale irio cia mwana niki Aina ndo barajira mwali horo araje we gurire araje yake araje yake my brother riri agikorwo ringi for example he mundurume angiona mutumia urahiguka ta mahiga marenyuka makenda na guku thutha ndangithie
ni uguo kana rĩngĩ mũthuri akona rĩrĩ Yes, Ben yes. akona nĩ airĩtu matukũ matirekĩra ta tene Yes. ona mũirĩtu ekĩrĩte kaũndũ ona rĩrĩa mũhonoku no wakenda Ũkamuoya. gũkĩona ndagakiuga Ngai no mwĩhokeku na nikio in fact na nikio kiugo kia Ngai kiugaga atiriri riu ngucokie na haria thutha thiini wa ihoya ria mwathani no tuohagire mehia maingĩ rĩu ũkona airĩtu ũrĩa tũrekĩra rĩu ũkona ona mũndũrũme ona mũkũrũ no arenda kuona muthakarire wiho wina thi reke twĩyũrie atĩrĩrĩ andũ aya ũguo tondũ nĩke twario nao ciana Yes. mabatiĩ gũtiritia aciari atĩa tondũ tũtigatuĩke atĩ no mathainirũ rĩ onao ciana rĩ nĩke tũmarĩrie tũme ũbatiĩ gũtiriti mũciari waku ũũ no mwana wa kairitu ni abatie kumenya riria ithe hakuhi mwihumbire uria abatie kwihumbira kana tiguo Bishop Jane na ni ukugite ni agireire no ningi ringi na ringi ri ni undu ona wa raising up no na wa ciana cia kuci ciareire single koguo gutire kwagia mihaka of course yes gutire kwagia ati mihaka tondu ni tani ngiciarwo kana ngirerwo ri ni ndingiaikarire giti kia baba by the way ni ndiramenyire bedroom ya baba arikia gukua ndoi ni mugiro ndoi tutingiraga riu nowadays urakora kana gaka iretu ithiekirite kanyatha kanginya kana gaka karatengerera kito ni uituiretu ni turi wendo munene muno na mababa mao agakoya gakanyite na first magathie kirabu na kana gaka iretu koguo ona ithua ciarire ni tutiagireire gute mutugo witu reke tuikare na mutugo witu wa ugikuyu nigetha kana gaka gagikura na gakinene hari gakinya handu ha kugimara ri to ni hokoragira kana gaka iretu ni karakoma na ithe tondu ndari ona kwina thina ona ithe ugage ni nie ngutwara mwana uyu high school na gugakorwo na those cases muno koguo ni wega ona we mutumia ri ukeraga muthuri waku we mutugo witu wa ugikuyu ri ciana citu cia tuiretu ri makinya age igana ona ri ni wega ukamuhe freedom uguo mutumia ni abatie gukorwo akirera ciana ciake cia airitu na njireria na mutugo uria wagiriire na nikio haria gucokaga haria Bishop Jane ekugite atiriri atumia matuko matene matiehumbaga tuku turakinya haha mehumbaga nguo cirakinya haha riu riria muciari nake agicera muciiri no wego nawe wi muiritu okorwo nduri na tubugi no wego nawe wibange wega umenye atiriri uyu ni mundurume otoria ndi nake nyumba uguo ri na ni mukuru gugukira na ni thoguo na ri ugeragerie thiku nini kwihumba wega nigetha atiriri at least ndukae gukimumakia ona kiuria kia ndi nakio ni atiriri muthuri ri no aikio mageri ni mwari ati no aikio mageri ni mwari atiriri mawigwi makiri kuma ibra abai